we nayo heagwo ki ndugukirora riu gukorora kiria maranyua ukauga teyo ukauga nona kiu uranyua nyua kau niko nyuaga no menya riu kutono ni moe ginya rules na regulation ndungiikara thi unyue ri koguo ndakumenya kana ni unyue ka ndunyuire riu yo kamenya rithiti-ini no ri hena njohi ciakwa ithatu iria hene imwe na ni mbeca riu hwai-ini gwakinya ni twendagia haria gwatuika busy ni twendagia na fruit koguo hau atiri handu kugiana na barman ati anga hau icio ciarihwo ni icio njokerie ici anga ki utiari riu maka calculation macio riu mukendia na fruit ni direct mbeca iria riu ciendia ndu we urathi ukagura cash ugoka nayo kendia riu kiria gigutigara riu koguo karora mundu akeinuka hwai-ini ri ni urainuka na mbia hau niho ndahotete nginya kurehe ciana ati ndirandika muiretu wa wira ciana cia cukuru njega private na ni ndirahota kwi manage tai na mundu urandeithia no baba wa wakiri okou na ni aramenya ndikuo no ni aranjira ni utacokete gwakwa ndingiguteithia nena mbia ngimwira githe ndora gwikara na mbia ciaku na ndirenda gwikara na thayo wakwa koguo mundu ni ikare ona kiria nakio e wikare na mbia na we wikare na thayo waku atiriri se wira wa kirabu riri ukugwetwo ri wonekaga tari wira wira ketugo tari mwega kuringana na uria at society ikionaga wira ucio we ni wira wakenagira kuruta reke njuge guku guothe uthiete nginya irabu ici nene urauga cia Eldoret naku ni wira waiguaga riu ria mbere ndiaigua ngenete tondu nona nginya haria ndambiriirie riu uria ndambiriria ndambiriirie na toni njuru tondu nona riu ndathie ndire ndaruta ndiramenya nginya maritwa ni ndakora kundu riu nie ngirereirwo kanitha full gospel for that matter na andu aria moe kwanza full gospel o yari ya tene gutiari itheru riu ndoi ni ukorwo we very straight na ndwagirirwo guthaka na mundume utari waku riu ukinyite kuria ugakora nginya mundu ni aragutapu uguo na no itheru enari ona ndauma na ni nomo kurio ni nomo ona ararigwo wehura niki waigua warakario ni ndu handu hokene riu ni ari very challenging no ni ndamenyaga ni mbeca ndirenda koguo ni ngithie riu ndari very positive kumenya ati uyu ni wira na ndiracenjia focus iyo koguo riu na ndaruta haha riu ndacoka ndona muthuri ndakihika anga kuu no kuo gukihika gugitagwo tondu matiagiuketa muciira matiakiracirie ri riu ndamba ndatiga na ni arandeithia na ndina ciana ciakwa ri ni ndaiguaga riu ndi relieved riu koguo ri ta hindi no ndacoka ndathie town ri ni ndaiguire riu ndona wira ucio in a different version tondu kuria twekira nginya uniform na gutire guthaka na customer riu customer icio cia gugutapu ukihituka ni uke wega na uniform na kanyamu wandike ukwendaga ki makakwira ugathi hari ukagira ukarehe aria megukiriaga ukathie riko kaoda cikarehwo so it was very decent na management yari njega ngikora riu kuu twina nginya atumia hiku people just completely married mundu muhiku wega biu kwanza baruhia ingi twarutaga nacio cia ta mandiri muno na maundu ma riko ugakora ni andu maikarite muturire mwega na nginya iritu aria mathambagia rumu aria mandirigi na mwena wa accommodation kwari na guest room ciari njega muno high class koguo niguokaga nginya meetings cia kambuni ici nene international meetings na nginya andu aingi makomaga ni international andu maumanite na nja wa town kana thungu tondu twari hakuhi na Moi Rivaro haria thibitari koguo nginya aria moka kuu nginya ndagitari iria coka kuu athungu for short time kana mauma na kindu mareka ata mweri umwe maikaraga gwitu riu nie ndarehe ciana ngira manager atiriri ndeithiriria nie ndigage gukaga taya ngirutini ya andu aya angi reke nie njukage tondu hindi yo micuki ni okite gugatuika kurihingura gwo tuko peke yake no tondu itu yari restaurant ri bar and restaurant ri ni twahinguraga kuma 10 in the morning riu ngira manager atiriri ni no ndeithie njukage rucini nga serve the guest in the morning ngaumira thaa 4 uria wakoragwo mwena wa guest umagira ukethi na ashara umire around 10 kana ageni mathira ugacoka 6 in the evening riu ngimu request ofeo na agitikira koguo riu nie ndokiraga tene ngatiga muiritu akahariria ciana cigathie riu nie ngainuka
ngehikira maundu makwa ngahuruka ciana nginya cikiumira cikangora na tugaikara wega ngona ciana ciakwa maundu uria ki ni ciaria ni marugirwo kira kindu ni githeru riu ngacoka ngaikira wira hwaini riu ngathie the version ya hwaini na by the 5 ni ndakoragwo nyumirite tondu ni nie ningi ndiri ukaruciri riu I see it in another version so ngiona version cieri kuruta riu irabu ici tu turabu tutu twa muta uguo ri riu icio gutiri nginya gitio riu nginya mundu angikwira umuthi wina yani ndurorio kana ni ukona mundu kuria moragia atiriri wina mundu tuthi nawe umuthi tondu ni makiwi wi wa andu othe riu koguo ni in case niwe wakuria mbere ndukubukitwo riu nani ndamenyerete kumera atiriri ni ngubukitwo ndina mundu riu nginya umwe akinjira kai hindi ciothe onae ugikoragwo bukitwo kai gutakiri hindi ungikinyonera ndugigeria onari ugakiia ukiia gatha kamwe riu ngathie ngi understandaga maundu mari itaramenyaga ngamenyaga airitu aya ngikorwo wi wira ucio ri no nginya ukorwo mwena ucio na noyo version iria ndacokire gukora maraba no nginya ukorwo ukinyitaniria mawira mau meri tondu nginya kamucara gakora ari hu nona gatingi kuigana noguo no nginya ukorwo na other source of income na riu we ugwithema atia kwaga kunyitaniria maya meri riu no uri ku program mind yaku ndamenyire ni programming we uri ku program wa program riu niguo rikaga riu iyo ni oraini iri okunyita na riu ati undu ngumenyaga ni undu ndakora riu hindi ndanyitanire riu na baba wa gaka kanini ri onake ni ndonire riu ari na mind iyo tondu andu ta kirabu ri koguo ndirari o andu othe riu hau nginya irumi hau niho ciokagira niho kurumirwo tondu rakire wa andu othe riu na turi o muta ucio ndiraruta wira na no ho araikara ri koguo athie ri niki kirakituma ukiage gugithie gugithie ngimuria ni uri wanyona nao ati si hiyo tu ni kitu ya akili hiyo tu lazima mtu anajua hivyo ngimona niki ukijigite gwaku we ngwiciria thiini wake ni amenyaga oguo tiguo ndireka no ngwiciria tondu ni araigua ni enda kurumana ri riu akanumaniria no uguo na nie ngimenya nie ni ndiraigua ta ngwitwo kiundu kiu ringi kiritwo ndiraigua ta giguka wega na situationship ya mbere ukimenya ndurikomaga nja ta mami wanyu ta mami ya keri wamenya nie ndirirumagwo nduri wageria ni uri wageria kingi riu kiu hau icio ingi riu no relationship riu ngoka na ma relationship uguo hai ngaigua makwira along the way riu na nini ndimateaga gucianga ni phobia gucianga ni phobia ya riri ya riu ni riu ona ingikorwo riu ona tha ici anga ni hindi ndireciria ngano hike ona ni muratonge wakwa wa njiraga riu wiciragia atia we na niguo ukoragwo na andu wega wonana na andu wega ri ndiki guthia mugatigana ngamwira ni anga ngoraga tiega tariu kuria rogu ni ukoraga andu kuu wanakona relationships ya ndanakorwo nginya he ndakorwo na relationship imwe ndari nayo very serious ndeciritie nginya kuhika hindi iyo gicoka ngeciria kwa kina ndoa niko serious hai ngita kamucamanio nie ngimwira nga ndikuhota akigua uru muno mwanake ucio riu ri nginya ngarota nake ngamuona agoka tari kunitorment iroto-ini tondu anga woguo ndamutigania gutari na notice njega ti ati ni twahitania ati undu twatigana no kaundu uguo twahingicana twatigana riu akihana ngatara ni torment riu na nie ngimenya reke ndimwire tucokanwo ngimwira tucokana no ngimuhe conditions tu condition tu ngidamenya uguo ringi ndangihota o tu maundu uguo ndetungeirio na ndimenya ndamwirire atia ngimwira ikorwo riu ni urenda relationship ino ithi na mbere ni twambe tuhikanie na gwitu ndawari ndungiriha wi guku tondu ari mu Nigeria no ari mundu mwega muno ari wa kanitha ari muhonoki na ni twatwaranite wega na ndionete thina riu ngicoka ngiona nga ndikuhota riu acoka hindi no ndamwira ndacoka no yari input ndamenya ni ndicokete ngimwira gwitu no menya ndakwirite ndawari itu kwao ni matumanaga tariu ni mekaga mohiki muno kuria especially ndo acio a West Africa ya na riu ringi advantage ya ringi mundu no wakwanyu koguo no utume nginya family ngimwira ithuĩ gwitu kwanza culture itu ya culture yakwa
nĩ wirehe tutitumanaga ndawa ri ati umaikirie na thimu mere angeo ni ndawa ri ndenda kuhikia muiritu wanyu ni tuthie nawe turi wazima uguo tukore aciari tuthie tumanengere akijira riu ma babes, you know how the situation is, we could just do the marriage here, then we later ngimwira no nie kihiko no nginya hike ihiko ciothe ithatu uria ciagiriire undacirie tucoke tuke twike wa government na twike wa kanitha no tungi decide gwikira white wedding Kenya ri no tugike ndawa ri na twike white wedding na ni tondu wa international certificate hada utinda tukimikira Kenya ningi tucoke tukamicenjie ri riu tugoka guku tugeka wa thirikari twacoka no ni utahikitie mohiki matatu ni gutiri undu ungiuka ngimwire ngamwira kuma hindi yo ndikairitu kanini njikare riu ni nginyire nginya ndi hakuhi 40 ndawa rituma wona pesa kana njukage kamuiste ngimwira sa thaici ni itha hike wega kana ngege kuhika